Wabici-inĩ iria ibangagĩrwo mĩtaratara ya gĩthomo KCPE nĩkuo Minista wa Gĩthomo Amina Mohamed na anyiti itemi angĩ rũhonge-inĩ rwa gĩthomo mekũgomanĩte nĩguo kũheana makinya marĩa makinyũkĩtie meharĩria-inĩ ma igeranio cia bũrũri. The Ministry has already released the 2018 National Examinations calendar, during which only candidates will remain in schools as other learners close for the November-December vacation. Konteina makiria cia kũiga maratathi ma igeranio nacio nĩ ciongereirwo. These measures, ladies and gentlemen, have contributed to the elimination of cheating through cartels and the consequent reduction of cases of cheating in examinations. Arutani anene arĩa mangĩkorwo na njama ya gũkungia wara igeranio-inĩ nĩ marutĩirwo mũkana. We are now watching teachers collecting 20,000 shillings, some in the coastal region, some in the Nyanza region where I come from. The TSC is currently handling 60 cases of such teachers and will not hesitate to take punitive measures, including dismissal. Oho mũikarĩri gĩtĩ wa commission ya kwandĩkithia arutani TSC nĩ yathire arutani anene arĩa mathukuru mao magũmĩirwo nĩ mĩgomo maandĩke riboti ciao gũkinyia mũthia wa kiumia gĩkĩ. Na gũkũ kĩgeranio kĩu gĩa KCPE na KCSE gĩtigarĩtie mĩeri 5 nĩguo kĩambĩrĩrie, Ministry ya Gĩthomo na kanjũ nene ya igeranio yugĩte nĩ yarĩire mĩtaratara mĩandandũku nĩguo gũtigĩrĩra igeranio icio itinaiywo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.